Mbĩtĩka ici igucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene kĩa ateng'eri arĩa meyumĩrĩtie kũnyita itemi thĩinĩ wa mahenya ngũrani. Ngucanio ici cigĩũka mũthĩ wa kerĩ wa mwaka ũyũ mwerũ. Emmanuel Kiprop wa kĩrabu kĩa AS kuma Nyahururu niwe ũiyũkirie ũhotani wa mahenya ma gũtua ng'ongo ma kilomita 10 mwena wa arũme thutha wa kwenyera gwa kahinda ka ndagĩka 29 na sekondi 44. Arũmĩrĩirwo hakuhĩ nĩ Elvis Cheboi wa kĩrabu kĩa EMC na Weldon Kipkirui wa Iten arĩa mahanyũkire na ndagĩka 29 na sekondi 47 na ndagĩka 29 na sekondi 50 hamwe. Mungu amenisaidia kwa hii competition through my training and my coach na pia na my individual. Mbio umekuwa smart sana. Sikuwa nimeogopa mtu. Juu nilikuwa nimejiandaa vyema. Nilikuwa nimepiga mazoezi ya kutosha. Najiandaa kwa World Under 20 nitafanywa Nairobi this year. Ihenya rĩrĩ nĩrĩo rĩgucĩrĩirie ateng'eri aingĩ makĩria kuona riuma na ateng'eri 263 arĩa meikirie kĩharo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Mwena-inĩ wa airĩtu, Evelyn Chirchir kuma Keringet niwe ũiyũkirie ũhotani ũcio thutha wa kũhanyũka gwa itĩna rĩa kilomita 10 na ndagĩka 33 na sekondi 33, akĩonia mbĩri aruna ake erĩ Caroline Chepkoech wa Marakwet na Edna Jeptor wa kĩrabu kĩa Kapkemur arĩa maiyũkĩtie namba 2 na 3 hamwe. Akiaria hĩndĩ ya ngucanio ici, munini wa president wa kĩama kĩa mahenya kĩa AK Paul Mutui augĩte ũyũ nĩ wĩrutĩri mũnene kũrĩ ateng'eri aya kuona meyumĩrĩtie o rĩrĩ mbĩtĩka cia mahenya irathiĩ na mbere na gũtabanio o kahora. Kwa leo hii ndiye sehemu ya mwisho, sababu tulikuwa tumepanga ziwe 3 katika msimu huu. Tulianza na Machakos na tukaenda kule Mosoriot katika Nandi na sasa ya mwisho tuko hapa Okalao Nyandarua. Augĩte kĩama gĩkĩ kĩrĩcemba gũtabania ngucanio cia kaunti kwanjia wikendi ya kiumia gĩũkĩte. Kutoka hapa sasa tutaenda kukimbiza makundi ya counties ambayo counties watakuwa tarehe 13 mwezi huu kama tunaendelea. CC wa mathako na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nyandarua Marian Gathigia nĩ agathĩrĩria ikinya rĩrĩ rĩa gũtabania mbĩtĩka ici kaunti-inĩ ĩno, akiuga nĩ mweke mwega wa kũgucĩrĩria ateng'eri aingĩ makĩria arĩa mareyumĩria. Tunaikena muno tondu nĩ twanjia mwaka na maũndũ mega tukoretwo na ihenya rĩrĩ. Nĩ tũgũcoka tukorwo na ihenya rĩngĩ rĩu rĩtigũkorwo ta rĩrĩ rĩraholdwo rĩa national rĩu nĩ rĩa gũkũ tu Nyandarua mweri 23. Oho augĩte kaunti ĩno ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtabania mbĩtĩka ta ici itemi-inĩ rĩa gũkũrana na gũkũria taranda. Nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ na namba nene ya athaki arĩa meyumĩrĩtie kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici ĩkĩonania nyota nene ĩrĩa athaki marĩ nayo gũcokereria iharo-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.